Ngathĩti-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ kũrĩ na andũ ana morire tarĩki 19 mweri ũyũ, na kũra kwao gũtũmĩte bamĩrĩ ciao itigwo na kĩagago makĩrigwo kũrĩa andũ ao mangĩkorwo marĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo, Jack Anyango, Elijah Obung, Benjamin Imbai na Brian Odur othe nĩ arata na rita rĩa mũico macemanĩtie kũrĩa nyama ya gũcinwo kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngari ĩrĩa marĩ nayo mũthemba wa MEKŨ yacokire gũkorwo mita 500 kuma kĩrabu-inĩ kĩrĩa marĩ ĩtiganĩirio mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire. Bamĩrĩ ciana acio ikoretwo ikĩoha thabarĩ o mũthenya gũcaria endwa ao mathibitarĩ-inĩ, mocarĩ-inĩ na ceceni-inĩ cia borithi itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtumia wa Odur andĩkithĩtie borithi, oigĩte mũthuriwe oimire mũciĩ thaa 2 cia rũcinĩ kwa mũciĩ mwena wa Embakasi nĩguo agacemania na arata ake, na kũrĩ thaa 7 cia mũthenya makĩaria na thimũ na makĩiguithanĩria atĩ nĩ egũcoka mũciĩ kũrĩ thaa 9 nĩguo amũtware thibitarĩ, na gwakinya thaa icio thimũ ya Odur ndĩaingagĩra. Oho akĩongerera atĩ Odur arutaga wĩra wa gũkomborithia ngari iria ciũĩkaine ta kahaya. Monica wa Njirũ, mũtumia wa Anyango, na akĩoigĩte mũthuri wake oimire mũciĩ kũrĩ thaa 1 cia kĩroko mwena wa Donholm kũrĩa maraikaraga na ciana ciao 2 na ararutaga wĩra sekta-inĩ ya ũgendi, na mathaa-inĩ ma mũthenya nĩ amũtũmĩire ciringi 100 na gwakinya thaa 10 akĩigua thimũ ya mũthuri ndĩraingĩra. Mũrũ wa nyina na Benjamin Imbai oigĩte maganirwo nake thimũ-inĩ o mũthenya ũcio wa Jumatatũ tarĩki 19 na akĩra maobitha a borithi atĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩte ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa Facebook akiuga ngari ya mũrata wa mũrũ wa nyina ĩrĩa marĩ nayo yaigĩtwo nja wa kĩrabu kĩmwe mwena wa Kitengela, na rĩrĩa mathire ngari-inĩ makĩona jaketi 3 cigĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa thutha, na thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri gwĩ borithi magĩthiĩ gũthũrima ngari ĩyo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nake nyina wa Elijah Obung oigĩte bamĩrĩ yake ndĩkoretwo ĩkĩona toro na kũra kwa mwana wao nĩ kaba mamwone e mũgima kana mwĩrĩ wake nĩguo macokwo nĩ thayũ. Ngathĩti ĩno yongereire atĩ maobitha a ũtuĩria nĩ marethana na mũndũ ũĩkaine ta Eriko ũrĩa wandĩkire ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria agĩcukĩra atĩ andũ acio nĩ kũragwo moragĩtwo. Ona kũrĩ o kũratuĩka gĩko ta gĩkĩ kĩanahanĩka mwaka mũhĩtũku mwena wa Parklands kaunti-inĩ ya Nairobi, na mũndũ ũmwe njama-inĩ ĩno arĩ-ho na andũ 3 arĩa arĩ nao matirĩ moneka, na ngari ĩrĩa marĩ nayo yakorirwo ĩtiganĩirio. Mwĩkũĩrwo ũcio ananyitwo na agatwarwo njera ya Shimoratewa, na kuona riboti cia ana aya ihũrĩtwo ceceni-inĩ itiganĩte, rĩu ũthuthuria ũtigĩirwo maobitha a ũtuĩria kuma mwena wa Kitengela kũrĩa ana acio magĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.